Umuthi tutire na ndereti ira tumenyerete oteti no twino oteti ungi tondu ni ukuririkana ciumia ta ithatu gwe inya ni gukoretwo na mugambo na ritimurano nene muno ya kuga ministers atatu a thirikari ya President Uhuru Kenyatta meyeherie thutha wa kuonwo mari mucamanio-ini kamiti-ini nene iria irageria gubanga maundu megie githurano kia mwaka turorete multi agency committee on elections. Tuna muthuri gwetwo Joe Mucheru, karibu sana. Ni minister wa ICT. Thank you muno. Niĩ ndienda kuigua session-ini o yothe ya Gikuyu kiaria Gikuyu. Nĩ ngoretwo ona Inoro radio. Radio nĩ njũkĩte Not TV. Karibu. Rĩu koguo rĩu nĩ twakĩkũrugũria wega werũ launching thĩinĩ wa ndereti ya TV mũthenya wa innovation na mbeũ njĩthĩ youth affairs on top of ICT. Karibu sana. Rĩu rĩ itanamba ukwigiria ndereti-inĩ ĩrĩa ndĩrenda tũnyite mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndiũ experience yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩna ĩtano ũkoretwo thirikari-inĩ? Nĩ hakuhĩ ĩnana. No reke ngwĩre niĩ rĩu ndarĩ Google kundu kwi private sector gutire maundu ma siasa kuu nikuo ndari na muthamaki witu Uhuru Kenyatta president witu agikijita na ngireke thirikari-ini ni nyonete maundu maingi no wira uria aturutire na njira iria atutwarite iyo reke ngwira nie ngenete muno he maundu maingi muno itoi na riu ni njui na ni ndirona Kenya uria irathie na mbere o wega koguo nani ngurite muno ndi thirikari-ini tene ndonaga maundu ngoiga ehe mahana no riu ni ngurite ni nyonete uria maundu magirirwo guthie na mbere no uria thirikari onayo yakagwo no uria thiaga na mbere koguo ni ndi muthomu. Githomo-ini oro kiu ri ndiũĩ kana ũgĩthomete ciĩgiĩ ũteti tondu ndigwĩciria kũrĩa private sector nĩ gũkoragwo na ũteti mũingĩ ta ũrĩa ũkoragwo thirikari-inĩ na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Nĩ thomete na ngaciona no niĩ ndirĩ mũteti tondu ndaheirwo wĩra wa kũruta wĩra nigetha rĩu Kenya ĩthiĩ na mbere koguo nditetaga niĩ no nĩ nyonaga ateti aingĩ mũno hĩndĩ ciothe na maũndũ marĩa mareka ũrĩa marenda Kenya ĩthiĩ na kĩ na tũtikoragwo na mbara nao nĩ matwĩtaga parliament tugathiĩ senate national assembly tugetio maũndũ maingĩ no ũhoro mũingĩ tũkaruta wĩra nao no na ithuĩ twĩna wĩra ũrĩa tũhetwo ogoro rĩu niĩ ndĩna wĩra wa mbeũ njĩthĩ wĩra wa ICT maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere namo koguo niĩ ũcio nĩguo rĩu ndutaga na rĩu ona tũkĩrĩkia niĩ ndĩrona ũrĩa gũgĩcoka private sector tondũ iragĩcaria gĩtĩ kĩa ũteti. Rĩu rĩ nĩgũgũcokia hau ha ICT na maũndũ ma youth twathiathianga no reke nyambe ngũcokia ũteti-inĩ tondũ nĩkĩo gĩtũmire ngwĩte gĩkĩa mbere ciumia ta igĩrĩ ũguo thiru actually kiumia kĩu kĩrathirire oko ta igĩrĩ ũguo thiru harĩa atongoria atatũ ndaiguire makiuga handũ ũhoro waku wa minister ũgwĩtwo Matiang'i na minister ũngĩ ũgwĩtwo Tobiko. Athikĩrĩria ũrĩa maugire. There is no way the ICT minister who we believe will be giving technical advice and the technical help to IEBC should be going out there declaring their support to one of our competitors. It is also unacceptable for the person in charge of the entire police force in Kenya, the Minister for the Interior, and his defense counterpart to purport and to be seen as partisan at this critical time. And if the president, for whatever reason, requires these two ministers to be in his government, then he can move them to other dockets that have nothing to do with the election. So we want to ask Wafula Chebukati to do a letter to President Uhuru Kenyatta and outline clearly the mandate of the IBC as an independent institution and why the IBC cannot work with ministers who have clearly taken sides. I want to suggest to His Excellency asitafute legacy mbali. Let His Excellency make his legacy peaceful transition of one presidency to another. Waziri, ndereti ĩno yaumanire na mũcemanio ũrĩa mwekire kũrĩa KIA, Kenya Institute of Government. Kenya School of Government. Kenya School of Government. Wĩgiĩ maũndũ ma gũbanga mifango ya githurano kia mwaka turorete. Egure mukimeta multi agency committee on elections. Ndereti ĩno kana bare no ndiakinyita mwaki muno. Rĩu rĩ
andå aya marauka na maå ndå macio mothe rä twarä onao nginya 2017 na nä moä wä ra å rä a ithuä tå koragwo naguo twetirwo må cemanio å cio tondå gä thurano gä kä no må haka gä thiä na mbere wega no må haka gå korwo it's free, it is fair, it's credible. Rä u rä Chief Justice arä kuo, NCIC marä kuo, Registrar wa political parties arĩ kuo na ona IG Inspector General wa Police arĩ kuo acio othe marĩ kuo no rĩu aya moigire rĩu nĩ niĩ na Matiang'i matarenda kĩ tũkorwo kuo na matiroiga gĩtũmi tondũ rĩrĩ niĩ wĩra wakwa rĩ ndĩna Communications Authority ĩkoragwo na Universal Service Fund. Chebukati ona marũa nĩ anyandĩkĩire kuga nĩ arenda network ĩkorwo kĩ kũndũ guothe bũrũri na ĩkorwo polling station iria ciothe irendekana kuga ũcio nĩ wĩra ũrĩa niĩ ngoragwo naguo gũkorwo kwĩna network rĩ niĩ ndiraingĩrĩra wĩra wa kĩ wa IBC kuga niĩ ona ndio maroiga atĩ ũhoro wa IBC tondũ rĩu rĩ ona no morie rĩu Chief Justice tondũ nake arĩ ho rĩ nĩwe no arũgamio na gĩthurano no eke niki no nie na Matiang'i maroiga ona matirori horo wa judiciary matirori horo wa ki tondu IBC itekire na borithi ciao but they will get them at the time. Maybe they should have complained on maceria ni araka barabara iria andu makahuthira guthie ki guikia kura so riu acio ni andu twarutaga wira nao ndio niki riu kimanyitite reke maikare o uguo ithuĩ tuthie na mbere na wira witu tokorwo minister heka undu moe na maretigira marona takangĩkwo hihi gathoge maumirira ma githurano turorete ni wona mundu hau uretigira kindu maundu maria mothe moigaga nginya irumina ki hau hatire mundu uretigira na ni moyo uria ki uria thirikari irutaga wira ni moyo uria IBC irutaga wira na mari ho koguo ni na ndiramenya no wira matarenda ithuĩ tweke atia turute siasa yo yao ri reke tutige kwaria muno tondu ni ndiraruta wira uria hetwo na wira ucio ni urathie wega muno tondu riria ni tuge 2017 kware na polling station girigiri itare na itare na network na tukirehe ici satellite phones nigetha transmission ithie na mbere riu ona ni igana ria kenda na tugikinya August ciothe ni gakorwo ke na network riu niki marenda na ni ndigagikorwo IBC marajuria ke ona Matiang'i we mwenyewe ri borithi ri githeti guthie kurangira andu kuingirira kurangira andu atia na ni andu othe na githurano ni ke andu othe ti ati no ke andu amwe koguo ri no ti undu munene reke mario ria mekwaria ithuĩ turute wira reke gucokia ikinya rimwe thutha minister ungirora taru maundu megie githurano ri kuri guikia kura one kuri gutara kura kuri transmission igutwara maumirira mau kuma polling station guthie kwi returning officer wa constituency ona kumarehe Nairobi National Tallying Center na ministry yaku ina wira hau maundu mau megie transmission tondu ugagiteithiriria aria magakorwo makiruta wira ucio wa transmission ona akorwo tiwe mwenyewe directly to korwo hau niho maragwikwira magagu suspect ati no korwo na itemi ministry yakwa ri ni guteithiriria Kenya no ri twina Safaricom twina Airtel twina Telcom acio nio kambuni icio nicio ikahuthirwo ni IBC tinie ona twethe Universal Service Fund mbeca icio ikuheo kambuni icio mathie make base station icio nigetha gukorwo na network riu marenda kuga riu ni ngakorwo Safaricom nigetha ngikimenye network ira thie na mbere atia hau hatiri ni kambuni ikaruta wira ucio no riu ringi ri kambuni icio ri ni kurega ki kuruta wira haha makoiga haha ri ni tuge polling station ino ri ti economical tutigwaka ki tutigwaka station hau riu tugakimera mbeca nicio ici akai tondu ithuĩ ni turenda ki network kuu guothe itagwo Universal Service Fund tukahuthire iyo koguo nie wira wako ni ucio agiko hena undu ungi moi ri nui no makiuge no moige niki we ureciria matiroiga kairona magetigira na ni uramenya moigire ati maundu macio ri tutigire Ngai githe tiguo ni arikana makiuga horo ucio ati ona mweka ati maundu macio matigirwo Ngai riu maraturia ki
Minister, CCK, yetagwo CCK tene, Communication Authority, CA, ino tongoria mweru, Ezra Chiloba, aturaga kuria kwa IEBC, riu niwe CEO kuria, na ere rungu wa ministry miaka aumire kou miaka 3 na CA ere under ministry yaku, hau naho atia marua make ri ma appointment masainagwo no chairman wa CA, appointment ona recruitment ni chairman wa CA na bodi yao na independent. Riu juge atia ithetio mathire magicagura andu ari othe gwicira mari na shortlisting magika maundu maria mothe na magikatia magicagura the independent one dereti no yothe ri hihi nie ngeciria na noko no ni correct ko di right tonaigua mashira megie githurano ni kiraio tonaigua dereti yo 2013 207 2013 2017 ukego ukiro githurano ni kiraio na ukego ukiro kiyago ni thirikari uri thirikari ne no riu turaia atia na turaira o ithuĩ reke ngwĩre tondũ niĩ wa mbere ndoima Google ngĩũka thirikari-inĩ maũndũ macio nĩ twarorire kũhana atia gĩthurano rĩ gĩtiagĩrwo atĩ gĩthurano-inĩ ũrĩa niĩ nyonaga na ũrĩa rĩu thomete ngona nĩ andũ kwĩrwo atĩ matigeke atia matikoimĩre moe kura kana hĩndĩ ya gĩthurano kĩenyewe matigeke atia matikoimĩre hau nĩho nyonaga andũ mena influence yake ya gĩthurano kana rĩu system icio ingĩreherwo thĩna nĩgetha wathiĩ ho ndũramenywo we nĩwe koguo no ũthiĩ ũikie kura maita maigana ũna koguo rĩ ũrĩa tũroiga na IBC nĩo moigaga that it is free and fair na andũ nĩmathiaga nginya igoti-inĩ kũrora maũndũ macio na nĩũĩ ona gĩkĩ kĩa 2017 nĩkĩagũithirio nĩ igoti tondũ moigire he procedure itekire atia itarũmĩrĩirwo. Koguo maũndũ macio nĩ open thikũ ici Kenya nĩ open koguo gũtirĩ kĩndũ kĩhithe tenda icio iraheo cia kambuni icio igũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa gĩthurano rĩ ti kambuni cia thirikari nĩ kambuni mbeca iheagwo IBC igathiĩ igacagũra andũ arĩa ĩkwenda kũruta wĩra nao. Koguo niĩ ndingĩarĩrĩria ũhoro wa IBC no nĩ njũĩ ithuĩ thirikari-inĩ tũtirĩ handũ tũkũingĩrĩra gĩthurano kĩu rĩu no njugire rĩu niĩ nĩ gũthiĩ gũikia kura njĩra ĩno no ti gũthiĩ atĩ rĩu gũcenjia maũndũ kũu gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ũgwĩciria nĩkĩ hihi basi kĩragĩtũma kwĩrwo Minister Matiang'i, Minister Mucheru, Minister Eugene meherio thirikari-inĩ kana President amarute ministry-inĩ ya ICT na ministry-inĩ ya security na ministry-inĩ ya defense amatware kũndũ kũngĩ nĩgetha matikainterfere na gĩthurano? No maroiga atĩ nĩ tũrakampĩinĩra mũndũ ũngĩ na tondũ tũrakampĩina mũndũ ũngĩ rĩu atĩ twehere nĩ haniĩ rĩu maiguĩte ngĩ campaign niĩ njugaga ũkweli ma ũhoro mũndũ oiga atĩ rĩu nĩwe mwene Ngai rĩ na ithuĩ thothe tũtiũĩ Ngai atĩ Ngai no wao rĩ hau ndingĩtĩkĩra tondũ niĩ nĩ njĩtigĩrĩte Ngai na nĩwe nginyĩtie haha ndĩ koguo ndaigua mbeũ njĩthĩ na anake makĩhenio rĩ no mũhaka ndũgame njuge rĩu ngwĩciria ũguo nĩguo maretigĩra tondũ tũroiga ũhoro wa ma nĩ tũrera andũ njĩra n'ĩno koguo matirenda twĩke atĩ tũrute wĩra ũcio maya mangĩ mararehe niĩ ndiũĩ mararuta kũ tondũ matiroiga atĩ Mucheru arekire ona nĩkĩo kana Mucheru wekire ona 2017 nĩgetha njeheri maraga kuga nĩkĩ magoti mekuo no matware moige kana atĩ rĩu maroiga atĩ ndingĩthiĩ gũ campaign maroiga ũguo nĩkĩ na twarĩ nao ona ngĩtwarwo nginya Supreme Court maraga akiuga watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie CSs na county executives onao meke atĩa matetere anene yao no niĩ rĩ magĩrĩirwo kũnyonia harĩa niĩ thiĩte ngateta. Haya ũrĩrora ũguo nĩ tũracoka na twacoka rĩ nĩ ndaigua twageria gũcokia kĩũria kĩmwe ndĩrenda gũkũria he andũ ndaiguire ũkiuga ũhoro wa Bible waving na hau hakĩrehe bunjo mũno reke twambe tũikĩrie hanini.